Kuringana na maabitha arĩa marũmbũyanagia na andũ arĩa marĩ na ũbatari wa mwanya, o ũndũ ũmwe na andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ atĩ ũnyihu wa maabitha acio ũtũmaga aciari aingĩ kwaga gũkinyĩrwo nĩ motungata marĩa marabatara. Tondũ harĩ Nyandarua yothe no niĩ wiki njagĩrĩire gwĩka assessment, na nĩ niĩ njagĩrĩire kũhe ciana icio gũci-place kũrĩa ciagĩrĩire gũthiĩ macukuru-inĩ. So no njuge that is a challenge, na nĩ challenge nene mũno tondũ rĩu ndĩrauma kuma Ndaragwa nginya flyover. Makĩaria hĩndĩ ya wĩyandĩkithia na ũthũrimi wa andũ arĩa marĩ na mawathe mwena wa Rironi Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, maabitha acio mendĩkithĩtie aciari kũnyitanĩra na anyiti itemi angĩ nĩguo kũhota gũtambũra ciana iria irĩ na mawathe na ũrĩa mangĩtungatĩrwo. Nĩ tũrĩ na bill ĩrĩa tũtarĩ twakorwo nayo ya andũ arĩa mena wathe, na nĩ tũrageria kũhinyĩrĩria andũ arĩa me mĩciĩ kana arĩa mena wathe kũmĩkinyĩra kana kũmĩikia mbere nĩgetha ĩhote kũhĩtũka nĩgetha nao magĩe na kĩndũ kĩngĩ matongoria. Abitha ũmwe wa gĩkundi kĩa Rush Kenya mwena wa Nyahururu wa Njĩra wa Macharia atarĩtie aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na wathe wa meciria gũkinyũkanĩria nao nĩguo makahota kũmateithĩrĩria. Andũ aingĩ maigua wathe wa kĩmeciria meciragia nĩ kũgũrũka, no nĩ ciana iria ciaragwo na wathe wa gũkorwo atĩ nĩ matikinyanĩirie ikĩro ciothe, na andũ aya nĩ marĩ ũhoti wa gwĩka maũndũ maingĩ. Aciari amwe matarĩirie moritũ marĩa mahĩtũkagĩra makĩramata ciana iria irĩ na mawathe gũkũrĩtana rĩgĩkio kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ mandĩkithio na mamũkĩra ũteithio ũrĩa marabatara na ihenya. Njũkire gũkũ nĩ ũndũ wa ciana cina mawathe makwaga gũthiĩ. Rĩu ndenda ũrĩa ingĩona ũteithio wa ciana ici ihote gũthiĩ na ithome. Tũkoretwo tũikarĩte ũguo, niĩ nĩ gĩbarũa thiaga nĩguo mone gĩa kũrĩa. Thĩna ũcio no addressrwo na kũgĩe na andũ aingĩ, officers aingĩ ta niĩ makorwo rĩngĩ marĩ o thĩinĩ wa sub county nĩguo makahota kũ-meet that challenge. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.